Uria aikari marauga ciĩgiĩ ndereti ĩno. Kamau. Thengio wa Mbui wa Macharia kuma mwena ucio wa studio, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩamariga gũkũ nĩ kĩndũ ta kilomita 2.5 ũguo kuma mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, na kũrĩa ndereti ĩrĩa ĩrĩ mbunge ĩtũmĩte mĩhang'o gũkũ kũrũgama aikari a itũra rĩrĩ magĩikara ma TV-inĩ mao nĩguo gũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩterebwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Na tondũ ndĩna aikari haha na arĩa marakĩenda kwaria, ngwambĩrĩria na mũthuri haha marĩtwa wĩtagwo atĩa, ũcoke ũtwĩre atĩrĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kuma rũcinĩ. Nĩ ũthingatĩte mũtaratara ũcio, nĩ ũraigua ta hena itũmi njiganu cia gũkorwo mwana wanyu akĩhagũrwo ta deputy president? Thengi mũno, marĩtwa njĩtagwo Wanjaũ wa Ndĩritũ, na nĩ thingatĩte ũhoro ũcio na toira to mũthĩ kuma rũcinĩ nĩ kuma oira, na hatirĩ ihoto njiganu, tondũ wa mbere rĩ ihoto imwe rĩ nĩ ta indo iria agĩte, imwe agĩire mĩaka arĩ o kahũni, iria ingĩ agĩte arĩ ona tarĩ atuĩka nginya mũjumbe, iria ingĩ ona agĩte mũjumbe. Ũtio ũndũ wĩ hau ona ũmwe wa kũmũ-accuse. Okay, ajumbe ũmũthĩ kĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩria rĩ, mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩria thibitarĩ ũmũthĩ andũ makorwo magĩthondekwo, tondũ ndekena ona NHF ndĩruta wĩra. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkorwo nginya mbiru cia thitima cigĩthiĩ thĩ, barabara tũreherwo maĩ ma kũrĩ matawa makorwo gũkũ tũkorwo amũbia kwa nĩ athingata andũ marĩme na maĩ makorwo magĩe mbia mĩhuko, no ti maũndũ magũthiĩ kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua tio topic ya ũmũthĩ. Rigathĩ na nĩ mwetereire kuona agĩthiĩ gwĩtetera thaa 11? Tũmwetereire mũno na tũkamũhoera athiĩ ahote, na njumbe arĩa mekuma kũmũsupport Ngai amarathime. Thengio mũno. Njaria na mwanake we haha marĩtwa wĩtagwo atĩa, mũtaratara nĩ ũkoretwo ũkĩũrũmĩrĩra, nĩ ũraigua itũmi cie njiganu cia gũtũma Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩinũkio ta deputy president? Naweza ongea Kiswahili? Sawa. Mimi sina shida na story yoyote. Shida yangu ni moja. Hii ni soko. Hii ni soko. Baba yetu amejaribu kututetea kwa hii soko, si ndio? Tuko na wamama hapa, tuko na kila kitu. Sisi tunataka tuangaliwe kama sisi wananchi. Tuangaliwe kama wananchi. Naomba tuangaliwe kama wananchi. Kama tuliwachagua na kura moja. Ukweli uongo? Tuliwachagua na kura moja. Kama wanaenda waende wote, si ndio? Kama hakuna mtu anaenda, hakuna mtu anaenda. Hivyo tu, kufa dereva, kufa makanga. Sawa? Asante. Oka haha marĩtwa wĩtagwo atĩa, wĩ mũikari wa gũkũ Kĩamariga, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya kũhagũra mũnini wa president? Marĩtwa makwa njĩtagwo Cecilia Wanjũgũ. Nĩ ingĩũria atĩ ndirona mahĩtia marĩa mũtongoria witũ mangĩtũma ahagũrwo, nĩ tondũ ona rĩrĩa twamũthurire marĩ erĩ na tũkĩmathura nĩgetha manyitĩrĩre bũrũri witũ, na makĩhĩta mĩhĩtwa makiuga atĩ ona tũngĩkahĩtania nĩ tũgacira. Rĩu tũroria mũtongoria witũ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo cira ũrĩa augire atĩ nĩ agacira mangĩkahĩtania? Na ngũrie TV nĩ ũreherera kamũira mũnini wa president ũkĩte gwĩtetera, na kana ũndũ ũyũ wothe ũrĩkĩte thĩinĩ wa mbunge? Tũtingĩehera nĩ tondũ twĩna ruo mũno nĩ tondũ wa mũtongoria witũ, nĩ tondũ nĩ tũrona mĩhĩtwa ĩrĩa augire atĩrĩrĩ ona tũngĩkahĩtania rĩ nĩ tũgacira. Rĩu nĩ tũrarigwo kana ũcio nĩguo cira ũrĩa atwĩrĩire. Thengio, reke twarie na maitũ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa, mũrũgamo waku ndereti-inĩ ĩno yothe nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Nancy Nyokabi, na niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ndokĩrire kĩroko tene ngathure Rigathĩ wa Gachagua hamwe na Ruto, na mathurirwo na kĩama kĩmwe, na angĩkorwo nĩ marainũka rĩ mainũke marĩ erĩ, meherere obici marĩ erĩ, tondũ twathurire kĩama gĩkĩ kĩmwe. Na hihi rĩ kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ watuĩkire nĩ ũkũrehwo thĩinĩ wa mbunge rĩ, ukoretwo ukĩigua atĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ? Nĩ maratũhinyĩrĩria tũrĩ kĩrĩma, nĩ marahinyĩrĩria andũ a kĩrĩma, na ũma nĩ atĩ tũrĩ ahũtu ground, tũrĩ ahũtu tondũ rĩrĩ wa mbere matirarora mahũthĩro ma mũkenya wa kawaida, gũtirĩ ciringi ĩroneka, akorwo nĩ mũtu ndũgũaga, maguta matigũaga, kĩndũ kĩrĩa tuo tax mongereire kuongerera. Tũkoria atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ yaugire kũruta wĩra kana nĩ ũhoro wa siasa na kũhũra arĩa angĩ makĩmaikagia na nja? Thengio mũno, reke twarie na wĩ haha na njĩra nguhĩ ya marĩtwa wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Daniel Ojue, na nĩ thengio nĩ ũkorwo mũtandĩro wa Rigathĩ wa Gachagua. Niĩ nĩ kũmaka makĩte kĩrũngamia gĩthatũ twathurire William Ruto, atũthure mana Rigathĩ wa Gachagua, tiga nĩ ithuĩ tũtingĩaheirwo William Ruto kura,
tondu twathura Gachagua itu atwariririe no riu William Ruto andu akuruta wira atungirite wizo sovadi agatukira wizo sovadi asiringi 300 ati bia ati ni asura fund ithu ni kwathokothora makaginya ni ambunge atuthurite atwathura mundu witwa wa mubi twamuthuria atainginya kuna tutamui no riu ayo wa mbere kuthii kuga Rigathi Gachagua ainuke ndienda kuga kwa ni kuinuka koma kuinukia ngima wite ginya na mboga na tukurumie mutandaro ginya na Rigathi Gachagua ndagaji curu twina uma tukurwa na ginya ndaka gasti ni muramuthikiririe muthenya wa hwa hihi no utwire we uri araugire na kiria kiri bunge ri ni muraigwa ta iratwarana itiratwarana tondu kindu kia mbere araugire mugondo ndenderetwo ni mubunge wa Kieni ahendirwo mugondo wa eka 35 na mugondo ucio na marwa mothe no mubunge wa Kieni no mbere kuga Rigathi agurwo twende kuria wa mubunge wa Kieni kana kweri maundu macio araria ni mama atigane na Rigathi witu twamuthura ni gaga tukora 2027 thank you reke twarie na muthuri we amaritwo witagwo atia woni waku na njira nguhi amaritwo njitagwo Johnson Maina Migwi ni ni kumaka ndiramaka ni mungano uria twatuokirie tene tugithurana tondu twaugire ona ngiririkana wega riria meka campaign neuga aguti hingoga agacoka ndeto yo ringi kuhurana uria meranite na Rigathi uria meranite na uria ahuritwo ni Uhuru ndagucokera ringi no riu ni acokera twana atiri kai mundu atathika atoe Bible tondu uga ni mukanitha athia ni mukanitha na mutimia kana mukanitha kai mahoya makiriku maya mahoyagwo agikonda kuhota guthikiriria raia uria rauga na riu ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kĩamariga kana thĩinĩ wa Mathĩra rĩ nĩ twauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa Rigathi rĩ tũtikwenda tũrawenda ũkorwo wehutĩtio na mũmbunge witũ ehutĩre tondũ ithuĩ nĩ ũratũhũrithania gũkũ na ithuĩ tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ President munini witũ arahũrwo nĩ rĩrĩ nĩ kũrũĩra kĩhoto na kũrũĩra kĩara indo ici ciothe tũrarĩhio taxi tondũ tũrahũrwo tũrĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ gĩtige kũhũrana Gĩkũyũ gĩtige kũhũrana na mambunge aitũ rĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe tũrĩkie na awa wĩ haha amaritwo wĩtagwo tena na njĩra nguhĩ mũrũgamo waku ndereti-inĩ niĩ ta Kĩnyua Mũnga Gachagua ndakahagũrwo nĩ mũndũ tondũ Rigathi nĩ mũndũ witũ nĩ twĩte ciĩko ciake irĩ njega tukona thaka mabarabara na guta mahiga koguo Gachagua ndakeherio nĩ mũndũ nĩ ndĩrona Gachagua koguo tumwendete mũno thank you muno na Wambui acio no gatagati ka aikari a haha no amwe gatagati ka aikari a haha Kĩamariga guku ari muciĩ kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua na aria maugite kũngĩgakinya atĩ nĩ nginya harĩa ndereti ĩno ĩrĩthiĩ kũrũgamĩra hwainĩ wa ũmũthĩ megũkorwo magĩkĩrũmĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera ceceni citũ iria iragĩthiĩ na mbere na kũmemerekia mũbango ũcio kana ndereti ĩyo ya njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ngwamba njokie mwaro mwena ũcio wa studio mũndũ wĩtwo Wambui tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a Kĩamariga na Karatina arĩa tũrerwo nĩ marathagathaga mahoya ma kũhoera munini wa president agĩgatuĩka nĩ gũkinya thĩinĩ wa cikaro cia mbunge gũgĩkinyeria thaa 11 cia hwainĩ ũyũ kũrĩ we Wambui nĩ ngatho mũno Kamau